Jesus clear. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack, Akenya gĩcunjĩ kĩa 54% nĩ maiguĩte ciĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩgĩtongoria harĩ ũtaũku wa watho ũyũ. No Akenya 8 harĩ 10 matiretĩkanĩria na watho wa kĩgĩna. Itũmi ciao arĩ hamwe na kuongerereka kwa igoti rĩa mũgate, igoti rĩa gũtũma mbeca na njĩra ya thimũ, kũheana ndũmĩrĩri ya mahũthĩro ma mũndũ kũrĩ rũhonge rwa ũngania rwa magoti, oro hamwe na igoti rĩa ngari. The highest mention of about 80 and 85% who say the finance bill will have zero impact. Ona kũrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩa 63 harĩ 100 maugĩte matiganĩire na ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩterebwo. Itũmi ciao arĩ hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, kuongerereka kwa magoti, wagi wa mawĩra o ũndũ ũmwe na gũthũkanga gwa barabara, arũme makĩoneka kũhinyĩrĩrĩka nĩ thogora wa mũtũrĩre na ũingĩ wa magoti kũrĩ atumia. Majority of Kenyans, that is 63%, opined that the country is headed in the wrong direction, and only 19% say the country is headed in the right direction. No gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ 100 kĩa Akenya maugĩte bũrũri ũthiĩte na njĩra ĩrĩa njega, kuona kũringana nao ũtonga wa bũrũri nĩ ũrakũra, thogora wa mũtũrĩre ũrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa gatagatĩ, bũrũri wĩna thayũ na gĩthomo nĩ kĩgacĩrĩte guothe bũrũri-inĩ. Orĩrĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, namba nene ya Kenya ndĩretĩkanĩria na mendekithia maya, kuona mokĩte gũthinĩkania mũkenya mũthinĩkanu. Kĩũria kĩnene nĩ kana hihi ambunge nĩ makũigua mũgambo ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.